theri bitu amen a Kristiano aria twitikitie na ona akorwo tikitie tondu muturire Ngai atwete na bathi ya gutura no kuri na maundu macio makoretwo me ma limitation tondu kihumo kia mundu nokio riu haha twathoma kiugo kia Ngai gituhe muthingire yatwariria uhoro wa story twana mithoma na tukahota ku understand uhoro wa ciana igiri ciao cia Isaac mundu gwitwo Esau na Jakubu na Esau niwe wari muri uria mukuru na wira wake wari wa kugwima na ke muru wa nyina gwitwo Jakubu ari we munini riu kiugo kia Ngai kiegwa hindi ria Jakubu akurire ungithoma na hau rugongo story no nitumiui akira muru ucio mukuru gwitwo Esau thie ukagwime o wethe kanyama kega ondugire tuirio turia nyendete ndie gwike atia ngurathime nake muru uyu ri agithie kuhita no nyina Rebeka ri akeigua akira sani yake akira muri uyu munini ugwitwo Jakubu ni ndaigua thoguo nenda kurathimana na riu ni tucore nigetha we wiki atia nigetha urathimwo na nyina gikimucorera so riu ndikwenda gucoka na kuthoro story ni ndaihu haha twathoma riu hindi ria arugeirwo ari akiaria kirathimo akiariria mundu gwitwo Jakubu kirathimo akimwira urorathimo hau ciugo cia kurathimwo na akikimunengera kirathimo giothe tondu kirathimo ri ni ciugo kirathimo ni ciugo na kirumi ni ciugo na limitation source ya cio ri cikoragwo ci curse source ya limitation kana source ya ihingo ici ri ni kirumi na kirumi nakio kiaragio ni mundu wina authority kirumi kiuma kwa mundu wina authority ni ciugo so riu Jakubu ri akirathimana Jakubu akirathimo ni ithe Isaka kimunengera kirathimo giothe Esau okari agikora gutiri kindu irathimo ni cieka atia ni ciagayo ni cianeanwo yari cio ciugo cia kurathimo so ithe akimwira atiriri riu weri ugutura wi ngombo ya muru wa nyukwa no uri mutungatagira riu ciugo icio erwo guo ri riu ni ekirirwo limitation na limitation ino ri it's like now the curse ni ciugo icio cia kirumi ni ekirirwo ihingo cia kumuhinga muturire-ini wake no ni acoka erwa atiriri no ruhiu rwa njora ni ruo rwaguturia so ugutura ng'ang'anaga ruhiu rwa njora ugiginyanaga na icokirire hindi ria ukaritua ri waritua ni ukehonokia hinya-ini wake so muthenya wa umuthi ri miturire itu ri niri na mithingi ya kuria tumite ihumo citu na ihumo ici citu ri ni cia our fathers tondu kwina generation Ngai tutungatagira ni Ngai wake wa generation wa jiarwa ni Ngai wa jiarwa otoreuga ni ngakinyiriria mauru ma maithe waga ni ngarihia ciana mauru ma maithe ruciaro rwa gatatu na rwa kana uguo ni Ngai wa generation riu limitation ici cioka miturire-ini itu ri ni undu wa ciugo iria ciaririo ringi ni generation ni na guku thutha generation igiri na haha thutha na tondu ni tukoretwo tugifuata pattern ya generation so riu ni gukora maundu mangi tutiramamenya me miturire-ini itu na ni turang'ang'ana muno nigetha mundu agie na breakthrough ya muturire tondu you are unique ama unique na njokite na kirathimo giakwa kiria Ngai ahete na ndina knowledge ya maundu and because kwina pattern ya gwituri na ringi pattern ino ona iyukite ndimikuite na kihumo giakwa na ritwa riria njititwo so ni ugukora ni ndira serve limitations cia ritwa riri nguite so ni irangiririria hingo ici ni irangiririria gwika atia ku break through wega maundu maria ndireka ma muturire maria Ngai ahete ugakora ni ndimwite kolini ino raini ino yo hunjia no kwina limitation ciho cirangiririria ngina breakthrough njega ugakora mundu ngetitwo field ya biashara no kwina limitation ciramugiririria ciramucokia na thutha tondu mundu uyu ri kihumo giake ni kwari na ciugo ta ici ciaritio tondu Esau erwo ni ithe ugutura wi ngombo ya muru wa nyukwa na nuka mutungatagira na ruhiu ni ruo rugaguturia no hindi ria ugakatia ugavunja ni ukauma control-ini yake riu haha niho tutakoretwo tukimenya tondu ni turang'ang'ana na ugakora mundu ni ambiriria muturire no wathoma no ndumenyaga niki gikugiragiriria cukuru ni wekaga wega noni ona ni wacindaga no ndekaga wega no tiatira ni kuga atia ngati ni ndekaga wega na ni uraigua wi na potential ya undu ngihota gwika wega biu no he handu hathiaga waingira raini yo ri ugakora hena kiundu gioka gia kugutha gia ku block
gikaharagania hari urendaga gukinya ugakora ni weka atia no waholdwo back na kinya opportunity oni yeka atia ni ya guthenga riu ningi ukambiriria ringi ona ringi tuge ni ta gukuona uraruta wira nafathi ni okanjega fiu ni kwaharirio no horo wa promotion but all of a sudden something muka kiundu gigakuhinga nafathi ni kwenda kuhewe geka atia ikahingirika ikehera no nayo ikehera ukauga riu hauma nafathi ni yako gacoka ringi before opikire ugathie miaka ngeigana miaka ngiri riu ningio hindi ronda guka gukinya haria ri ugakora ningi kiundu kingi ni gieka atia ni gioka giki nikio kiretwo kiremithia kana muhinga kana muhi tondu guku thutha tutiramenya maundu maria maritio tondu riu mundu gwitwo Esau ni ari na generation ciake na ithe ni amwira oguo so ciana ici ciake cigutura cikite atia cihingiriirio ni undu wake ni undu wa miario yo yaritio ni ithe muturire-ini wake we ugutura oguo na riu akirwo we ithitira no ciaro rwake riu generation citu cigakorwo cina mathina maya ma limitation ino kwina mihinga na riu niko urakora ni turang'ang'ana muno nigetha mundu eke atia nigetha mundu ahote kuma thina-ini uyu no ndarahota ku identify ukageria kwiyetha no nduramenya niki githiaga na mbere na riu limitation ici ri ndauga ni cause the source kana kihumo kia mihinga ino ri ni kirumi na kirumi kiaragio ni mundu gikahingiriria mundu he handu tangikira Esau atura weru-ini na eru ona ugutura rieru-ini na irera ria matu-ini ona ritikaurira ki so ndukona wega muturire waku gutura uthirifaga no hena karumu atigeirwo ni uguturio ni icoki riu rigutura ngingo-ini no wona warwa wahurana wahota gwika atia wahota kurivunja muturire waku ni wagia na breakthrough. Apostle he undu wa gweta wauga kaingi tondu tari tuge hihi economy ari yaririo hihi yaritio ni mundu ona ni akihurukire na kaingi no tari tutikoretwo hihi ona aciari tu hihi makoro matioi muka witu akoro ndoi na economy ndakiriho no no wagota kindu gitagwo pattern kana maundu marathie magicokagira hihi turi a Christiano ri ona turi tugiki break ni twagirwo ni kwita kamucemanio riri urona hena maundu marathie magecokera wite kamuceni mwiyurie hihi no ukorwo ici ni iremithia iria kana he undu waritio. Yes, mundu ta Mukristiano no wagirirwo gwicokera tondu hindi ya mundu abiria kuona kwina bara ya muturire ni wabagiria kwiyetha niki gitumaga muturire wakwa ndigakinya handu fulani tondu mundu uria wicumba ni ageragia kung'ang'ana na akona atiri ninjenda gukinya handu fulani na ngaremwo riu ta Kristiano ni twagirirwo na ithui kurora miturire itu niki kiratugiririria tuhote ku break through miturire-ini nigetha riu ota knowledge ino turaheo ri mundu akambiriria kwiyetha tondu ona korwo ni turi a Kristiano ni turi na pattern cia kuria twaimire na pattern ici ri cikoretwo cikuite miturire itu tondu hari kindu kimwe noni ona twahonoka turi a Kristiano twititwo maritwa ma andu acio matari a Kristiano nima na ritwa ni yes na uria kwana korwo event ya unduire kindu kia mbere mwana aciarwo ri ni kuri na event iria mwanekaga atia ageragio ni gugukwo njahi cia mwana gacugio akerwo gaka gatukitie mutuo gatukitie ithe gatukitie nyina that ceremony ni heaga that oteo hinya the spirit gikaingira mwana uyu kigongona kiu na kiu arirwo kigongona giki ri riu nikio gikorwo giki drive muturire wake tondu kwina muthingi foundation ni okihumo kwina altar kwina kigongona na kio kigongona kiu ri nikio gikontrolaga muturire wa mwana ucio na nikio kina pattern so riu turi a Kristiano ni twagirirwo ni kwiyetha na kwimenya tondu ni kuri na maundu makoretwo maritu muno miturire-ini itu ata Kristiano na ni maratu tuchanganya tukarigwo tukugera njira iriku uhoro wa unduire na ukristiano na riu ciugo ici ri ciho tondu ni ciaririo ni mundu gwitwo Isaac akira Esau no erwo ciugo icio hindi iria ugacibunja tondu limitation ino ni ciugo hindi iria ugacibunja ni ukahota gwika atia ni ukahota gutherema riu haha turi a Kristiano niho tutaramenya tondu twambeire maritwa maya na ritwa riri ukuite ritwa riri ritiahikaga ritwa riri ritiari andu a guthoma ritwa riri ritiari andu a biashara so no urithia biashara-ini uga fail
tondu kwina limitation ya ritwa ririko ya ritwa riri riu ugakora muturire ni urang'ang'ana miaka no irathie at the time riu uroka gukora maundu maku ndurahota kwa achieve success kana matira faulu ri miaka iguthire 40 nona ni haria turauga atiri life begins ni muturire no wajiriria wakwambiriria kuona rucio rwaku riu ukambiria kuigua ni uranoga ni maundu na riu hani ho urakora riu bara ni anenehera muturire wa mundu akambiria gutuika depressed tondu wambiria gutengerania na maundu ni urona ciana riu ni ciambiririe guthie cukuru na ni ucereirwo na kwina handu urenda gukinya na ndureka atia na ndurakinya nona riu bara igakorwo inditu muno riu ningi hindi ya mundu athie kugia na breakthrough ino ri uracoka ugakora riu ningi kwagia fight ya kuharagania maundu gukagia na uhoro wa kuharagania maundu maku tondu ni wenda gukira haria wekirirwo so riu utari na mundu ungihota gugukiria on the other side uguturo ng'ang'anaga tondu ino ni authority ekiri atia ino ni authority yaririe na ikiuga ndakaneke atia ndakana faulu eguture ngombo riu na kirathimo ni giathira na baba ni eka atia ni arikia ni akua riu Esau aturire werũ-inĩ ang'ang'anaga na ruciaro rwake nake mundu gwitwo Jakubu tondu we woire kirathimo giki agithii na ni atheremire muno ona ungithoma story yo hau kianda akiuga atiri ukigia na thuro runene muno gatagati-ini ka Esau na Jakubu na akiuga hindi ya maomboresu ni ageka atia ni akoraga mũrũ wa nyina no mũrũ wa nyina ni ekite atia ni orite riu limitation ino ikika atia ikimuturia so ciugo ici ri they are very powerful na source yacio ciuka ciikas na ituragia andu mathiururukaga na generation nyingi cioka ri andu matimenyaga maundu mariko tondu maundu macio ni tungiuga ndukuga ni maundu mahituku no mugambo mwarie wi muoyo nduhitukaga mugambo because curse ni mugambo blessings ni mugambo na nduhitukaga tondu ni kindu ki muoyo na kiario ni mundu ureka atia ni mundu uremenya riu ciugo icio cingiaga kurivoko kana cikanjo cikaraga cikidrivaga mundu tondu cina authority na mwene authority no ri ena kigongona nio mihaka no tuone kiugo kingi kindi-ini wa ibuku ria Joshua Joshua 6 and verses number 26 no ni vandu wa Joshua Joshua 6 and verses number 26 na kio kiugo giki kirari uhoro wa riri wa itura ria Jericho taruta hau ni Joshua ithathatu maraini wa 26 nigetha bado tuigue ciugo ingi ci hau uhoro wa Jericho Joshua 6 and verses number 26 Joshua 6 ithathatu muhari wa 26 Joshua ithathatu then muhari wa 26 na riri ihinda o riu Joshua akihitithia andu acio akiuga atiri mundu uria ukarahuka acokerie itura ria Jericho aria kerenge arogwatwo ni kirumi kia Jehova aroya kurwo ni mwana wake wa irigithathi agiaka gitina kiario ona ningi arorwo ni mwana wake wa kihinganda agikira mirango ihingo-ini ciario. Amen. Wow. Ciugo icio nacio ciaririo ni ndungata ya Ngai gwitwo Joshua after Ngai amahotanira mathi gwika atia mathi ku possess itura ria Jericho tondu Ngai ni arigire kiama uria tuthomaga uhoro wa story yo uria maheirwo thiku cia guthiururuka na ruthingo rwa Jericho instruction iria Ngai amahete kugira ndungata yake gwitwo Joshua makimihuthira riu hindi ria thiku yakinyire ya mugwanja uria mekire instruction iria mahetwo ri ruthingo rugagwa ri Joshua akirugama akiuga atiriri riu tondu Ngai ni atuhotanira kugwatwo ni kirumi ni mundu uria kageria gwaka ruthingo ruru rwa Jericho na rugiikara rwe miaka mingi muno tondu ni kwari na kirumi kiu kia Joshua na magikara Jericho ni kwa tuika kundu desolated ruthingo ni rwagwa ndu magikara oguo later generation to come igishia ciokire Joshua ni arikia gukua na generation ino matamenyire uhoro wa ciugo ici ciaritio ni Joshua mundu agiuka kigeria gwaka ruthingo ruu na kiugo kia Ngai ni kiarugamire tondu ni akwirirwo niki ni akwiriirwo ni muru wake uria mukuru ambiriria gwikira muthingi so gwira kuga atia ciugo icio wona ciario ciaga gwika atia kweherio ni ciumaga
generation thutha cikarehe limitation tondu kuna ciugo ciekire atia ciaririo na mundu uria wageria guthie uria wageria gukira mihaka iyo spirit yo egokira ikamufinga ikamwikirira ihingo iriku ihingo icio amerio matigakireha so Joshua akiheana a solemn warning akiuga uria wothe ukageria gwaka ruthingo ruru agakwirwo niki ni irigithathi yake uria ukageria gwikira ihingo ciario onarikia gwaka kihinga gake gikatia gikue na ciugo icio ni ciakire atia ni ciakinyanirire so umuthi ciugo ici cikoretwo cikirimiti miturire itu ingi ciana korwo ciana guku thutha na ni iragiria twamukire uhotani wa maundu maria tureka atia turagerera mahinda-ini maya tondu ringi ni gukora mundu ungi ni engineer and because of the limitation ya kwao ni ramugiria matunda maya makari ino Ngai amuhete na kiheo giki arire nona ni arahingiririo he handu atareka atia he handu atarakira na riu niguo koretwo withina mituri-ini ya andu aingi aria me field-ini ya biashara aria me field-ini ya githomo aria me field-ini ya ona ya kihutio kwina limitation nyingi muno na tutirahota wega guci-identify kana gucitambura kuria ciumite na unless kana tuteithio tu ni Ngai nigetha tuhote kugia na knowledge teno ya gutaukwo thino uyu hari ureka atia thino uyu hari urauma tondu mundu arageria kwiyetha thino uyu wako wekire atia waumire ukaganjira riu ningi tugacoka twoka kanitha-ini ri tukaga guthie deeper wega tugaikara guku ngiririba-ini tukaga kurikira riu maundu maya tutigwika atia tutimamenya na ugakora riu tutire guku kwa ukristiano wega tutire kwa twi handu riu bara igakorwo ni nene muno ya muturire na tukarega kwa achieve success. Muroreri wa Kameme TV tugithiete na mbere na kwaraniria na Apostle Dan kuma kuri mwena wa Githwaini akihunjia na muroreri wa Kameme turari ohoro wa iremithia iria ciukaga thiini wa muturire kwaga ukorwo hihi he undu waritio kwanyu na ona ukara ukiaga kumenya he ciugo ciaritio na ukona hihi warora muturire waku hena maundu mathiaga magicokagira to patterns kwaga ukorwo ni kihiko-ini kana ni biacara-ini kana ni mathomo-ini kana no muturire-ini ukona he maundu marathi na mbere magicokagira mari na kihumo kiamo na nimo turathi na mbere na kwariria nigetha tumenye atiriri tungikorwo hihi tugitua mikwa atia tukauga atiriri nie njiarwa cia kana aria meguka thutha wakwa matigukorwo magikihurana na maundu maya wi hau ni undu wa gitumi ni ukona urugame thiini wa ithenya ria family yanyu nigetha ukorwo ono giteithia maundu maya thi na mbere na kwaraniria na ithuĩ thiini wa mutambo wa Kameme TV Facebook page tukire live na twandikire ndumiriri yaku ni tukenaga muno makiria na gathi na mbere na gukuririkania no ngwigire kimanjika kia mbeca ciringi 150 gukunegereria kahinda gatari kuraihu mbeca ici no ikorwo ciaku na njira huthu muno makiria kuingira thiini wa M-Pesa yaku ugathi haria ha paybill wakira paybill ya 5703131 account name ugekira pata 5703131 account name ugekira 8 pata na cio ciringi ugekira 100 na ukorwo na kanya ciguciaria ciringi 150 paybill ni 5703131 account name ni pata na mbeca ni ciringi 100 na ukorwo giciario mbeca ciaku ciringi 150 gukunegeria kahinda gatakiri kuraihu ona kwena morito maingi thi Ngai ni mwihokeku ikiro-ini ciothe rekereria yothe mundu arakuhurira thimu aiguage undu kana rwimbo kana ciugo cia gukimwikira hinya agakorwo agikiri na muthenya mwega no mundithagirie muthenya mwega na no ukorwo ukiamukira skiza tune ino ya Tinda Wega ita skiza tune yaku na ni kuhihinya *811 *261 hash *811 *261 hash *811 *261 hash ugakorwo ukiamukira Tinda Wega ita skiza tune yaku skiza tune weno ni thengio muno ni kurathima muthenya wakwa rathima muthenya wa aria makuhuragira thimu na ciugo ici ndakuhoera Ngai muheani wa muoyo na indo ciothe akuonekanire muthenya wa umuthi acemanie na mabataro maku akuhe kirio utari agukinyiria wega wake akuhonie akuumiririe akugitire akuambararie akuhotanire agutirire githithi giake giatha atwike riumagariro ona ihundukiro riaku akurathime ikiro-ini ciothe muturire-ini waku thiini wa ritwa ria Jesu
kwamukira ciugo ici cia gukuhe hinya hihinya star 811 star 261 hash eni hihinya star 811 star 261 hash endithagiria mundu ucio wega hihinya star 811 star 261 hash. Mwiroreri wa Kameme TV ngatho cia mwanya muno ni gũgĩthiĩ na mbere na gũtirithania na ithuĩ gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV turarĩria ũhoro wa iremithia iria ciũkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre twathoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 27 harĩa mũhari wa 40 twakĩaria ũhoro wa Esau na Jakubu no ũrĩa Isaac akorirwo agĩkĩhe kĩrathimo gĩake kũrĩa ũrĩa ũtarĩ we nĩwe wakĩrĩ Jakubu na Esau agĩkorwo akĩgaya kĩndũ kana Isaac nĩaririe kĩrumi igũrũ wa mũtũrĩre wa Esau na onia gire oho rĩrĩ angĩgĩtua mĩkwa no akorwo akĩhota kwĩheria kũrĩ ũhoro ũyũ tũrathiĩ na mbere na kwaria ũhoro wa iremithia twĩna Apostle Dan Bogwa. Apostle ngĩrora ndeto ĩno ya Esau na Jakubu rĩ kuona hi Esau nĩ akorirwo na kũgagata mũno kana gũkorwo na kĩndũ tũngĩta bitterness tondũ nĩ akĩrũgio irathimo ciake na nĩ njũĩ nĩ akuire mũrũ wa nyina na njĩra nene na akiuga nĩ ekũmũraga na macokire magĩkĩrekanĩra no hihi rĩ twĩrĩ andũ athĩ kana tũrĩa Kristiano rĩ nĩ tũkuaga andũ kana tũkuaga ũkorwo na kwaga kuohanĩra watũra ũkuĩte mũndũ hihi kĩu nĩ kĩngĩkĩremithia gĩtũmaga wage gũkĩra ikinya rĩrĩ rĩngĩ. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũkoragwo wĩ hatari mũno mĩtũrĩre-inĩ na nenehagio nĩ enemy nĩ shaitani nĩgetha ndũkagĩe na ũhoro wa kũrekanĩra nĩgetha ũhingĩrĩrio tondũ kwaga kũrekanĩra rĩ nĩ kĩhingo kĩmwe kĩngĩ gĩa kũgiria wamũkire irathimo ciaku no kinye harĩa Ngai arenda gũkinya tondũ hingo ciothe gũkoragwo na mathitanga mũndũ ndarekanagĩra mũndũ ndarekagia maũndũ so the time ĩrĩa ũravizitwo nĩgetha wĩke atĩa ũrathimwo bitterness kana ũrũrũ ũcio ũgakorwo ngoro-inĩ ũguo ũkahinga mũrango mahinda maingĩ nĩ tugaga twahĩtĩrio nĩ andũ niĩ ndamũrekera no ũramũrekera tu ona na kanua no ngoro-inĩ ũndũ ũcio wĩkĩ wĩho tondũ nĩ kũigua ũgĩuga atĩrĩrĩ nĩ ndamũrekerire no ndikariganĩrwo nĩ ũrĩa njĩkire rĩu ndũmũrekerete wagĩrĩirwo nĩ kũriganĩrwo wagĩrĩirwo nĩ kũririkanĩrwo Apostle hau nĩ haritũ nĩ gũtũtwara kĩrathi gĩa kuohanĩra nĩ kũrekanĩra na kũriganĩrwo tondũ waga kũriganĩrwo the time ĩrĩa wamona mũndũ ũcio rĩ ũkaririkana maũndũ macio no kaigua ũhoro ũcio mũndũ ũcio nakorwo nĩ wagĩbocirwo nĩ circumstances ũmũrekere ũrĩa kũhana so ũndũ ũcio no waũririkana afresh no rĩu wariganĩrwo nĩ ũkũhota kũrekia mũrigo ũcio no thiĩ na mbere na thaingĩ nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno tondũ andũ angĩ nĩ makoragwo magĩrithĩtie mũndũ maũndũ maritũ mũno no ũgakoragwo hingo ciothe mũtũrĩre waku ũtũragwo mũmbũrĩmaga tiga niwe mũtũrĩre wakwa andũ angĩkire atĩa ndũngĩathirio ũguo nona so every time wonaga mũtũrĩre waku ũkĩaga gũkinya ũrĩa ũrenda ũkaririkana mũndũ fulani ũkaga nĩ wathũkĩirie mũtũrĩre so rĩu he handũ ũtagũkinya tondũ nĩ wehinga nĩ ũndũ wa roho ũcio wakwa gwĩka atĩa kũrekanĩra so kũrekanĩra nĩ ũndũ wa bata mũno mĩtũrĩre-inĩ itũ na Kristiano aingĩ nĩ tũkoretwo tũkuanĩte na ũndũ ũyũ shaitani nĩ atũmaga ona mũndũ atindĩkwo ona ũgakua ũtarekanĩrĩte na wakua ũtarekanĩrĩte wewe wa jehanamu unforgiveness nĩ spirit ime ya kũhinga mũrango andũ gũkona Ngai ndũkona tondũ nĩ wakiucwo we ndũrekanagĩra nĩ ngũtũhete memo no Apostle kĩaria tondũ na ngĩona harĩa tũthomire thĩinĩ wa Genesis rĩ kiugo kĩrauga ũtue mĩkwa na ona kũrekanĩra nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ tondũ ũkoragwo nĩ thabarĩ koguo ndĩrona ta haha rĩ no nĩ gũkorwo ũtuĩte itua niĩ ndĩrenda gũtua mĩkwa ĩno ya gwitũ ũrĩa gũkorwo kũhana kana gũtihikagwo kana gũtitongagwo kana gũtithiagwo cukuru ti atĩ nĩ ũndũ ũgũkĩra mũthĩ uge nĩ ndarekia na wathi nĩ ũndũ nĩ mbara no na kũrekanĩra gũkũ rĩ nĩ ngwĩciria nĩ ũrũwe tondũ nĩ njũka ingĩra we ndũkoragwo kĩenda no nĩ twĩrĩtwo tũrekanĩre mbara ĩyo hihi tũngĩhota kũrũa atĩa nĩgetha tũkorwo tũhote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre mbara ĩno rĩ tũngĩ engage Kristo na twĩre Ngai tu ndeithia tondũ mũndũ ta mũndũ nĩ ekũrakara na arege na ũgethikĩrĩkia no wona wateithio nĩ Ngai nĩ egwĩka atĩa nĩ egũkũhota kuohora na nĩkĩo mũndũ gwĩtwo Daudi tondũ arĩ mũndũ warĩ na moritũ
na akiona we mwenyewe akiona na thina wake. Psalm 50 akauga atiriri, nyumbira ngoro ĩngĩ, nyumbira ngoro ĩngĩ, nyumbira ngoro ĩngĩ ya kurekanĩra, nyumbira ngoro ĩngĩ ya kurekia mĩrigo. No shaitani no koragwo omitie ngoro ya mundu, ugaikara ndukwenda kuigua, na kiugo kĩngĩ kirauga turekanagire maita maingĩ. Ati Kristo akiurio ni maita maigana mundu angerekera mũrũ wa nyina, kiru maita 70, maita 70. So ni kurekanira, ni kuhanira nigetha urekie mirigo. Na otoria kiugo kĩngĩ twiraga akibundithania ihoya rĩa baba witũ igũrũ, ati uturekere mehia maitu tore ithuĩ nĩ turekaga turekanagira. So nĩoĩ nĩ twĩhagĩrio na nĩ twĩhagia, no nĩ twendaga kũreke. So warega kũrekanĩra rĩ, nawe ndũngĩka atĩa, ndũngĩrekerwo na nĩwahinga mũrango, nĩwahingamĩra. So no kumbĩrwo ngoro ĩngĩ, no kumbĩrwo ngoro ĩngĩ, tondũ mũndũ we mwenyewe na moritũ ma mũndũ na mũndũ ta mũndũ rĩ, nĩ ũkũremwo. No wombĩrwo ngoro ĩngĩ rĩu ateithio nĩ Ngai, rĩu nĩ ũkũhota kũrekia mĩrigo ĩyo, na nĩ ũkũigua mũtũrĩre nĩ weka atĩa, nĩ wahũtha. Ona kũu hau nĩ ahĩtĩirie, niĩ ndamũrekerie na ũhoro ũcio nĩ ndaninire. No ona woka meciria-inĩ rĩu ndũrĩ na kĩ, ndũrĩ na wĩiti ũyũ rũrũcio. Nĩ wega mũno na hihi ona gũkĩhoya, tondũ nĩ tũguo nĩ gũkorwo tũkĩhoya mũno tũrĩ a Kristiano, na ona thabarĩ ĩno kaingĩ nĩ remaga wĩ wika apostle, ũkona hihi ona maũndũ marĩa wanagererio nĩ mũndũ na maũndũ marĩa wanekwo ona nĩ andũ magũkuhĩrĩirie mũno makĩria, ndũngĩhota kumatobora wĩ wika. No hihi nĩ gũtembea na mũndũ ta wĩ ta apostle, kana na mũndũ wĩna hinya mũno makĩria kĩroho gũkĩra nĩgetha gũteithia thabarĩ-inĩ ĩno. Yes, etagwo authority ĩrĩa gũkũhotithia gwĩka atĩa, gũthiĩ. Na nĩkĩo kiugo gĩkĩ kirauga erĩ nĩega gũkĩra ũmwe, na nĩ mũkũhota gũtwarana thabarĩ. Ta rĩu warĩkia kũmenya thabarĩ ĩno ĩna moritũ, rĩu nĩ ũgwetha mũndũ ũrĩa tu Ngai agũgũconnect nake, na nĩwe ũyũ nĩ ũgũkũhotithia gwĩka atĩa, ũgũkũhotithia kũrũga. Na especially ndungata cia Ngai iria cina roho wa Ngai, iria citeithĩtio nĩ Ngai, tondũ ndungata cia Ngai aciamũraga nĩgetha cihote gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ kuma mĩtũrĩre ya ũndũire ingĩrane na mũtũrĩre mwega wa kĩroho, tondũ mĩtũrĩre ĩno itũ tũrahotanĩra mbara citũ bũrũri-inĩ wa roho. Na nĩkĩo kiuga Ngai kirauga atĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso 6, oyai matharaita ma mbara nĩgetha mũhote kũrũa. Nona rĩu no tũrabatara tũtongorio nĩ acio Ngai ekĩte atĩa twarĩte mbere na amahete authority nĩgetha mahote gũtũrũĩrĩra mbara ici, nĩgetha tũhote gwĩka atĩa, tũhote kuma mateithĩtio nĩ Ngai, nao magatũteithia, tondũ haha noho tũrĩhotanĩrwo. Tondũ authority ĩno ĩraria nĩ authority ĩrĩa Ngai ahete mũndũ. Tondũ tũngĩcoka thutha haha hanini ino nĩrĩ, kĩrumi kiumaga kwĩ mũndũ na kĩrathimo kiumaga kwĩ mũndũ. Kĩrathimo kiumaga kwĩ Ngai akanengera mũndũ, kĩrumi gĩkoragwo gĩkuo. Wona mũndũ akĩaria spirit ĩrehaga curse yumaga kwĩ Ngai ĩkarehe kĩrumi kiu na gĩka-implementwo. So wona twafuata acio matongoretio nĩ mekũhota gũtwehereria, nĩ mekũhota gũ-fight, nĩ mekũhota gũtũhe njĩra ya kumĩra kwĩ limitation irĩkũ, kwĩ limitation ici. Na nĩkĩo tũkoretwo tũgĩbundithio ũhoro wa generation curses, tondũ nĩyo curse nĩyo source ĩkarehe limitation irĩkũ, limitation ici, tondũ nĩ kũrĩ na mĩgambo yaririo, nĩyo yaririo ikinyu. Wona rĩu twabuata rĩ, na oho gĩkĩ rĩu nĩ kĩgongona, tondũ ũyũ mũndũ ũyũ wa Ngai ena kĩgongona. Rĩu kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩkũhota gĩgũthiĩ gĩkĩohoraga limitation ĩno kũringana na ũrĩa Ngai arathiĩ gĩka atĩa, akĩmũteithagia, nĩ ikũhota kuohora. Tondũ kĩgongona kĩohoragwo na kĩgongona, sacrifice yohoragwo na sacrifice. Na rĩu ciugo ici wona twaria haha cia curse rĩ, nĩ ũgũcoka ũgacibuata ta icio twaria cia Joshua, aria kĩrumi na gũgĩikara mĩaka mĩingĩ. No nĩ gwacokire gũka ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Elisha, na nĩ ohorire itũra rĩu rĩa Jericho, na kĩrumi gĩkĩ kĩarĩ kuo agĩka atĩa, kĩhorohia, agĩkĩnina, na Jericho rĩgĩtuĩka itũra rĩngĩ igĩtuĩka itũra rĩngĩ rĩega. Thĩinĩ wa athamaki wa mbere 19. Hau ũngĩthoma ciugo icio nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũcigua hĩndĩ ya kũria ciana cia nabii. Na rĩu kĩrumi gĩkĩ aroka gũkĩohora, tondũ we arĩ na manto yarĩ igũrũ gũkĩra ũcio wekĩte atĩa, ũrĩa warĩtie, tondũ ena double portion. Ena double portion. Rĩu nayo mĩgambo ĩno ĩkoretwo yarĩtio ya kĩrumi ĩkarehe limitation rĩ, rĩngĩthiĩ oro ũguo ĩtarĩ na mũndũ wĩna kĩgongona na authority, tondũ ti kĩndũ kuga ehera, nĩ kĩndũ kĩna root, na nĩ kĩrabatara authority, nĩ kĩrabatara
authority na authority no toria mundu andikagirwo marua ni wandikirwo marua maki makugutwika no waheo wira then ugucoka wandikirwo irwa ringi ria gwika atia ya gutigithio wira ndungitigithio wira uguo to ni guthiko claim ni ndiaheirwo marua magwika atia magutigithio wira so riu no mwaka twike atia tufuate procedure yo no ni tukoragwo tuhingitwo tutekumenya uhoro riku tutakumenya uhoro ucio tukarwa bara tukahuranaga bara iria citari cio turarwa bara iria itari cio ukamiss ukimiss mwaka umwe ugakora ni uthirire mwaka ungi ni uthirire ni waste your time hwaini ugakinya miaka igathino ni ukanoga riu wanoga ri ciana ciaku nacio ikoere tondu ni pattern ugakora ni gutiganira no riu ria warikia gwika atia o haha Esau erirwo wona wavunja ni ukoimwo kombo-ini uriku ni ukoimwo kombo-ini ucio so riu wona wavunja limitation ino ukombo ni ukuma na ni ukubreak generation curse na maundu maria marakoretwo me cycle irakoretwo igifuata generation ni ugukora ni mehera mabiriria gwika atia kwambiriria kuhinguka no ikoragwo i bara ya fiu to ni gukora kundu kungi kwina bara ya limitation ya kihiko kwina ihingo cia kihiko airitu agukumatihikaga no ria wahika bare munene hagira neither no arus muthuri kana we mwenyewe kana kihiko ya kigathira generation igakora na waroraga pattern gakwa nyugakora niku no uyu woka kwengage guvunja akoragwo bara-ini na riu ningi kuma wa vunja ri hakambire na akio no mwaka akorwo ni mundu wina kigongona ya Kristo ni mundu muhoi ni mundu orere wa bara iriku orere wa bara ici yes nigetha hote kuma ki ahote kuma that pattern riu ciugo ici ri ni ciugo cikoragwo na hinya ni ciugo ikoragwo na hinya na ci muoyo to kiugo ki muoyo giki turaria kiugo kia Ngai ki muoyo niguo kirauga thiini wa ibuku ria Hibirania 4:12 na kio kiugo kia Ngai ki muoyo mugambo uyu turaria ri wi muoyo ona ungirekondwo ni ukaiguikanaga miaka mingi to no arekondwo riu nayo migambo ino kuri ni ikoragwo igikatia ikiguika yaririo yaririo iho na migambo iyo ndiakanjirwo migambo iyo ndiakiririo migambo iyo iho tukiria horo wa ciugo ri ona post ona ni tondu cio ragio kaiga twika iremithia hi ni rona tari wega tondu ona kaingi waiga ni andu aria me iguru ritu ugo no ko ni muciari akoro ni guka wanyu wa kiriho ni wega hi tugaicungaga uria turauga tondu kaingi twahota kuga ciugo kana ni turamin kana tutiramin na ni twatigira ruciaro ruria ruguka na kaingi hihi ndanorio kaingi ona gikaro-ini giki ona iria ciakigagwo na ruturiko ri hihi no igugiuka igakorwo no iratuheire mithia riu ici nacio ukurauga ni wega kumenyerera rurimi tondu rurimi ni ruri authority na tumitaga na githungu the power of spoken word authority akiugo kiria gikite atia kiaritio ciugo icio ni ikoragwo na effect miturire-ini itu neither negative or positive ni cikoragwo na riu mundu uyu uremenya ri ona ringi ni ahitirio na ni arakara na akauga guku gwakwa ndauga ABCD agacoka akauga atiri na tikiru na tikirumi nona riu ni eheria ciugo ici tigutigo cikite atia cigithumbura andu no ni aciaria hindi iyo auma ringi auma murakaru ni aciaria no ungi ni akoragwo na bitterness akauga thie we gutura ururaga muturire waku nduri hindi ukagacira na uhoro ucio ni mwarakarania na ni mwathie uhoro ucio ndana withdraw so ciugo icio cigutura cikaga atia cigutura cikumaga nugo ni gwetha mundu ucio nigetha ahorohie uhoro ucio na therie kana nikirumika tikirumi na mwaranirie angikorwo ni egwitikira uguo mwahingicana na ni mwaranirie ciugo icio akume thutha ri ni mugwikoria umufuate ni mukuhota kuthondeka uhoro ucio no arega tondu ungi ni agukorwo ni arega na gutiri handu wetu gaikara thi twaranirie nawe riu cigukorwo cikumite thutha itura iguthumburaga Murari wa Kameme TV gakihoka ati ni uthiite na mbere na kunyitanira na ithu turariria na Apostle Dan Bogwa tukiari uhoro wa iremithia iria ikoragwo thiini wa muturire witu wa tokora hi ni wekirwo undu ni mundu na ni koretwo umukuite kana wena kindu gitagwo kwa kumurekera kana unforgiveness no uhoro uyu no ukorwo ono gigwikira kiremithia ngiyoka kurehira thimu we no matitokoragwo namo na nduru warekia mundu ucio kugwo kono kwina kiremithia muno makiria kona mwithini wa mutambo muno makiria muchuma nda kunoka iganda mugithia muno ni muraria wega muno horo cio wa iremithia agakiona mwiko thini wa mutambo wa Njiro wa Ndoro na aria ngi ngithi na mbere na gutwandikira na ni tuko tuthoma ndumiriri ciaku
Dorcas Kiarie kaiga wikuo Pastor Dorcas umena wa Githurai 44 ni ngatho muno makiria murari wa Kameme TV ndoke ngumenyithia ati ndona mbeca nguhariririe ciringi 150 no njira huthu muno ingikorwo icia kuguthitini wa paybill ugekira 5703131 ita paybill account name ugekira pata na ciringi ni 100 no korwo ina kanya ukihotanira ciringi 150 gukunegereria we muhotani witu kahinda katakiri kuraihu uguo ni 5703131 pata ita account na ciringi ugekira 100 na nigunegeria ciringi 150 na ngumenyithie cige Greenland Housing Development Company Limited ara maruguritie project jeru mwena wa Kirima Mbogo mena broti kwambiriria ciringi 200 na ni mugunda wi handu hega na ni muirigire mena mugunda kora mwena wa Rimuru rwa Mburi broti cia kuma 500 na no urariha okahora na kuni kuirige Juja Farm kwina broti cia 600 mbeca kashi na ndeto njega ni ati Greenland manyitanire na Equity fege Equity niguo makuhe mieke ya gukirihaga na njira huthu ukibuku broti na Greenland ni kuhura namba ciao cia thimu na ni ici 0742 819000 kana 0724 252828 0742819000 kana 0724252828 Githurai 44 iguru wa Lexo Petrol Station ni kwa ofisi ciao ire kana Thika Victory Plaza gorofa ya kana room 408 ni Greenland Housing Development Company Limited where plots are truly affordable. Kena niria no muthenya wa muthe nigetha ukorwo na kanya gaku ga gukigia na broti mweno cio wa Rimuru kana kure Juja Farm kana hari hauthe makiri na broti kure mwena wa Kirima Mbogo. Tugithi na mbere na kwaraniria na Apostle. Yes. No matha maitu ne matwengerete muno makiri ni kurikia turarikiria hena mundu wi hau ni amenya ati kana ni ataukwo no watuika wa gutaukwo na ugire ni bara tukurwa no wende umwaririe nigetha tukorwo tukimenya atiri tugutacukia makinya mariku ni kwanjia kuhoya ni kwanjia kwihinga ni guthomaga kiugo kana tuguthiete nigetha tukorwo na hima ona maundu maya ri moyaga ihinda rigana atia tondu maundu mangi ni mariku na igongona ingi ni ciari ndito ni kahinda ni thabari uguthi nigetha ukorwo ukitua mikweno ni thabari tondu hindi ria mundu apiria kung'ang'ana muture nigetha wikio nigetha o achieve success ti kaundu ka ugukira muthenya umwe ni karugendo na kindu kia mbere ni kwamba kumenya kihumo gia thina uyu nigetha thina uhote gwika atia kushugurikira kuma kihumo-ini so ningenda kwira mundu ucio wi hau atiri na mbe mweri tambe umenye kihumo giaku niki na riu ni kuri na uhoro ucio tu ona wa gugiteithio ni Ngai nigetha ukahota gwika atia ukahota kumenya thina uyu wakwa ri kihumo kiaguo nikuo nikina ni mugambo waritio niki gikoretwo githina muturire-ini wa muturire-ini wakwa na riu uri gukuhota gukugaidiri ni ndukateo ya Ngai Ngai akunengerete nigetha warikia kumenya thina uyu ri mwambiririe gwika atia guthie thabari ya mahoya tari no ni gwitu kuria ni tukoragwo na ta muthenya ta wo muthe wa mafundithio ni tufundithanagia arafu nigetha mundu agahota kumenya thina uyu wakwa uyu ngeragira ri kumbe kihumo giaguo niguo uyu tugacoka ri tugika atia tugakiambiriria mahoya tondu he maundu meri muturire-ini ndari uhoro wa muthingi kihumo na ndahutiria tu uhoro wa kigongona muthingi wa maundu mekite atia matufuatite tondu ni maundu maundu-ire na tutingiumana na maundu na kana turi a Kristiano twaingira tuka kigongona ni twa kigongona gia Kristo na kio kigongona giki ni tugifuata nigetha gituruti okombo-ini tondu kigongona nikio kirutaga andu okombo nikio kirutaga andu okombo-ini na kigongona nikigiragia andu okombo-ini tondu kwina magongona mangi matumite miturire itu ikorwo yo okombo-ini no utangihota kumenya ni kigongona kiri kuri ndungihota gwika atia ndungihota kuma riu walk ino ri ni thabari o turia mundu athia thibitari ukadiagonize na murimu fulani ndungiheo dawa litare mwonyo ohone so no muhaka wiki atia ufuate kliniki ufuatirire dawa icio kinya one muturire waku ni weka atia muturire waku no arikava ona guo muturire no guo hana na riu hindi ria mundu ararwa bare akaga waga direction mundu aratuika hopeless mundu agakona ni ekatia na ingirira maundu atarakoragwo namo ni atuika depressed tondu ni aruire bare no ekatia ya munenehera muno ahotwo so riu mundu uyu ratwirorera ri no ndimwire uhoro wa gutwiria thina waku niki na no gukiri naki no gukiri na igongona icio Ngai aheanite tondu ni kuri na maundu meri a Kristiano marabatara gutwiria kirira kwi Ngai wao
ere pastor ndwiriria kirira giki tondu thini ibuku ria Jeremia 42 ne turero horo wa munabii uretwo Jeremia na wandu wa Israeli magithie kwi munabii makimwira ta tutwiriria kirira giki kwi Jehova utwire Jehova araiga ati iguru ya miturire iguru ya miturire itu so ni kuri na horo wa gutwiria kirira riu aria matakiri na horo wa witikio wa Kristiano ri no urakora mundu ni arenda ki gwikigongona kia unduire nigetha gakimenya maundu maria mareka atia maundu maria marakihanika no a Kristiano ni mathitwo inyuĩ ndimwirite mutigathii kwi maundu mariku mutigathii kwi maundu maya tondu inyu muri kigongona gia Kristo riu haha ni haratukaniria a Kristiano mundu ni araga kwimenya ugakorena guku akoranjira akora ngira githaka biu riu mundu arikia kwimenya utheri ni umukagira so aria me mwena wa Kristiano matwirie kirira kwa Ngai wao ni egwika atia ni ekumera the cause root of ya mathina mao muthenya wa muthi niguo tukoragwo na mabundithio macio that's the yes ni ngwenda tuhingire tabarira na ciugo nini tu na njira nguhi na hiyo na njira ya mahoya na mundu angienda gugucera kanitha wanyu utwire kuri ukoragwo na ikoni kuri namba cia thimu no tuhe thini wa kamera ya mbere. Thank you. Mwiroreri wa Kameme TV ni ndakena ndu wa gukorwo ono gitwirorera haria hothe otunite ndi mwigitagwo Apostle Daniel Bogwa ndu andu aria makijoin tugithie na mbere na tafarira ino na tukoragwo githurairia 44 kanitha witu ni kuokoragwo wetagwo Christian Foundation International Ministry tukoragwo haria hetagwo Muafrika ukiukana ngari ya kuma town ugiuka route ya 44 ukumira Uncle Sam stage uikoroke na wetagwo Muafrika umete na 45 ukwambata tu torakirania fare wethiete Kamiti Road na we Peva Church ucoke ka drive kauge thutha haria rugo hetagwo Muafrika neho kanitha wituri na riu mafundithio maya nitukoragwo twinamo muthenya wa muthi wa Thursday na namba itu ya thimu iria ngienda kunyita nayo ni 0720 585959 again iyo namba ni ugutunyita ni ukuheo direction cia guka kanitha-ini tondu wona rikia kwimenya muture waku ni ugucugurikirwo na ni ukuma tungenya twete kigongona gia kuruta andu ukombo-ini tukamenya thina witu tugacoka tukaheo instruction tugekate tukauma mathina-ini maya so ndigwenda tukihinge na ihoya nigetha tukirikie tafarira itu na njira nguhi ni twagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu Kristo twakombararia tondu wa wega waku ni wega ni tondu wa kanya gaka watuhe nigetha tugie na uhoro wa kugiana na uhoro wa ugi nigetha mathina maria makoretwo memeturiri itu mwathani uturute ni wega mwathani witu tondu wa tafarira ino na mundu wothe wakinyirirwo na ugi uyu uromuteithia no muhe utheri wake nigetha aume nduma-ini ni wega ni tondu na wa station ino mwathani ya Kameme TV ukimirathime naguo wega waku thina mbere gutuigana muthenya wa umuthi ndaria kirathimo na utauku no theri mituriri-ini andu aku na ni wega-ini waku na wa murugusu Jesu Kristo tuhoe na twacokia ngatho. Amen. Ni ngatho muno Apostle na wacoka umwageithie na ona urathimo uthina mbere na guturathima. Thank you. Asante sana. Ndakena nani Muroreri wa Kameme TV gakihoka ati ni wakorwo ugitetheka na njira imwe kana ingi nigetha tugithie na mbere na kurwa na mbare ni wa muturire na tugikare turi andu mahuthiirwo ni muturire gakuririkania ati rina mbeca ngukunengeria kahinda gatakiri kuraihu ciringi 150 ni gwikira thini wa paybill 5703131 ita paybill namba yaku account name ugwikira pata na cio mbeca ugekira ciringi 100 na ukorwo na kanya ga ukihotana na ciringi 150 iyo ni paybill iria ugwikira account name wikire pata nacio ciringi wikire 100 nacio ukiena kanya ga gugucerera ciringi 150 ndakunengeria mbeca icio ni ndagika ndiratara nigetha ukorwo ukihotanira mbeca icio no kuoneketa gutari na mwihoko na rimwe maundu makoneka ta magutugitira hinya ona hindiria yothe twetana na iguru Ngai ni okaga na agatuhatura hari muritu mothe mundu no akuhurire thimu na rathimo ni rwimbo ruru rwa mutemi njira rwa Shiro Ann na rwimbo ruru no rukorwo ruskiza tune yaku nigetha mundu akuhurira thimu akaiguaga rwimbo ruru na ni kuhihinya *811 *59 hash *811 *59 ugakorwo ukigia rwimbo ruru rwa mutemi njira rwa Shiro Ann ruta skiza tune yaku reke tuigue thimu yaku uria iririraga mundu akuhurira thimu mutemi njira igururu kaine mututhorithi macia mae wero-ini muthondekitira nyumu iria-ini itherũ mwisho wa mundu ni kiambiriria giaku wi mwega we wendete wini wakwa ni njitagwo Shiro Ann na riu no wamukire rwimbo ruru rwetagwo mutemi njira rutwike skiza tune yaku urabatara kuoya thimu yaku uhihinye
811 star 59 hash star 811 star 59 hash wamukire rwimbo rwa mutemi njira Tithero mwisho wa mondo ni kiambiriria giaku ate muisho witu niguo kiambiriria kia Ngai niguo twerwo koguo no tukorwo mundu akigena rwimbo ru rwa ituhe hinya tondu muturire ni thukagia mundu no Ngai yoka ni akoragwo agituteithia niwe mutemi njira koguo haria honekaga ta hatari na mwihoko nima Shirwan aratwira hena mwihoko hari mwathani amen oya Murori wa Kameme TV turakira kunegereria mbeca iria ukoretwo ukihotania guku thini wa Kameme TV na ni njira huthu ya kuria 5703131 iyo ni PB leo rekira nayo account name ni Pata na ugacoka ugagikira ciringi ciaku igana rimwe tukakunegereria mbeca cigana kimajika kia ngirigana 50 kwi muhotani witu na muhotani witu wa muthenya wa muthi ni uretwo Felix Maina Bake karigia nemwe ni na bake rigetie nemwe no wehotanira mbeca ciringi ngirigana ria 50 tukeri na Maina atire Maina Mike Maina we mwega we mwena uriko Emana suka ateko suka suka emero emero oh